Kirima thai. Muthegi. Njĩtagwo Mũnyori wa Kĩnyenje wa Mũhũri wa Ngoci Mũciri. Gũka aumĩte Kandara nĩ tondũ wa rũciaro rũu rwa Chege wa Kĩbirũ mĩena ya Thika. Ndĩ mũthuri Mũmbũi Thika nĩ Mwaki nĩ wa Kagondo hakuhĩ na Gathondeki. Chairman wa Nairobi Mũgwe nĩ mũrata wakwa. Ndĩ gũkũ nĩ tondũ tũraria ũhoro wa rũrĩrĩ. Tanamba kũgweta ũrĩa ngwenda kũgweta, Gathang'i nĩ wanyu nĩ tondũ agĩciarirwo ona haha, nĩ mũmũĩ, nĩ father wa Roman Catholic. No ũyũ nĩ akĩrĩtie nĩ tondũ no father wa ciana ithatũ, nĩ inya kana ithatũ, mũtige speed ĩyo. No ngĩona mũndũ ũrakĩra maita maingĩ irĩ ti kuga nĩarĩte wega, ena kanyamũ. Rĩu mbere itanamba kũmwĩta ageithanire tondũ nĩ akĩmũgeithĩtie maita maingĩ mũno, njuge nĩ wega mũno mheshimiwa. You are my hero. I envy. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ wa media. Na rĩrĩa arathaka siasa ciake against the grain, nĩ tũũra gwekaga atĩa? Na nĩ atarire niĩ ndikwenda gweka maũndũ maingĩ. No nĩ gũcoka gwetha gathũka kanini. Niĩ background yakwa ndĩ theologian. Father athomeire Rome. Na niĩ thomeire ngathomera America, ngathomera South Africa theology, ngamĩiga thĩ ĩkanogia. Bible ngathoma maita 42. Na ngahunjia mĩaka 42. Ũguo ana amwe anyu ngĩambĩrĩria kũhunjia mũtiarĩ kĩ? Ũguo ngĩaria haha rĩ, ciugo icungo na twĩna mũmerekia haha, na nĩ mahotaga kũhũka mahũri kana mohoro hĩndĩ ya Moi. Moi atondũiraga no Gathoni wa Mũcomba ũkakauga atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩ eka atĩa? Nĩ tondũ nĩ mwamĩamũkagĩra kana mũtiamĩamũkagĩra. Father ũkũgeithia andũ nĩgetha njuge maũndũ merĩ matatũ, nĩgetha ũkorwo mheshimiwa ena mũcemanio ũgunanĩtio wĩ naguo, akĩhote gũkorwo agĩka atĩ. Rũrĩrĩ rwitũ thai, wendani thai, ũrũmwe thai. O toguo mwaigua nĩ Father wa igũrũ kana Father Gathang'i wa Waigũrũ, we mũthuri wetagwo Gathang'i wa Kĩrũkũ harĩa Ikino, ũcio arĩ guka na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa area ĩno itũ ya Kiambu. Na Gathang'i wa Waigũrũ nĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Ngecũ, guo andũ nĩ njũĩ gũkũ mbarĩ ya Ngecũ nĩ aingĩ a ngarĩ a kuma hake iria. Na o toguo mwakĩigua nĩ atĩ nĩ thiĩte through rũgendo rũnene ngathomithio nĩ Mũroma. No njugaga Mũroma andwarĩte kũu nĩgetha athiĩ ahe thiri, nĩgetha ndarĩkia gũthoma njũke ndehere andũ aitũ kĩ thiri cia maũndũ marĩa ekire. Tondũ ta rĩu nĩ ngũririkana he igongona twarĩ narĩo na kũrĩa Rari rĩa kũhorohia ũhoro wa Mau na Ngati, na rĩakĩrĩ rĩega, no he handũ ngwĩciria rĩtakinyanĩire tondũ arĩa matũtigithũkanirie magĩtũra amwe Mau na amwe Ngati na iti mũthũngũ. Koguo nĩ thengio mũno, ngwenda gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo njuge
atĩ rĩu ihinda nĩ rĩkinyu twĩrũgamie tuthikĩrĩrie andũ arĩa twĩ nao. Rĩu thaa ici tũtigũthikĩrĩria athũngũ arĩa maimakĩra, ona turonire nginya mbara iria cirathiĩ na mbere kũrĩa Amerika na Iran. Reke mandirũ na mbara cia ithuĩ twagĩa na mũtongoria ta ũyũ mheshimiwa agoka na atũrehera maũndũ mega nĩgetha twĩkũrie, na mũno mũno makĩria niĩ ndakena ona hĩndĩ tũraragia andũ aingĩ haha nĩ moĩ ũhoro wa Bible, turona nĩ Esther wa gũka gũkũra area itũ, gũkũra rũrĩrĩ na gũkũra bũrũri witũ. Athuri thayũ. Ngai mũthuri nĩ wega mũno. Ira kwĩ mathaa ma thaa thita hau ũguo kana thaa ithano ndirikana wega thaa thita ndĩ Naikuru na ndĩrahorirwo thimũ nĩ andũ erĩ. Wa mbere ararĩ Father Waigũrũ aranjĩra ũndũ ũrĩa ũbangĩte wa gĩthũngũri, tondũ ndĩraũbangĩte, tiga kũiga rĩngĩ ũka rũciũ, nĩ tondũ nĩ twaria na mheshimiwa Dr. Gathoni wa Mũcomba na nĩ twakũgweta we Chief Sia, na nĩ ndahe namba yaku mheshimiwa nĩ gũkũhũrĩra, na nĩ arahũrire thina na arakĩndarĩria na aranjĩra ndĩna mũcemanio na no nyende kũngĩhotekeka ũhe gĩtĩo tu ũke ũgeithie athuri acio. Ũguo njũkire gũkũ nĩ tondũ wa itĩo cia mũteti njamba ya rũrĩrĩ ĩra shine thĩinĩ wa kĩrĩma. Ngwenda kũgweta maũndũ merĩ matatũ, tondũ wĩra wa Chief Sia nĩ kũrehe ũrũmwe, wendani na thayũ na maendeleo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Angĩkorwo hena rũrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, tiga mbara ĩyo mũraigua ĩrarũo kũrĩa Iraki na Irani na Amerika na Israel, angĩkorwo hena andũ thĩinĩ wa thĩ mahũranĩte mbara cia gũtihania, cia rũmena, cia ũtunyani, cia ũragani, nĩ Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ na makĩria gũkũ Kiambu. Ngeuria atĩrĩrĩ, Chege wa Kĩbirũ ndungata ya Ngai angĩũkĩra, na nĩ njũĩ nĩ akinyĩte gĩikaro gĩkĩ rĩ, one rũrĩrĩ ũrĩa rũhana rĩ, ndĩreciria atĩrĩrĩ, andũ a kanitha mugaga kũrĩ andũ mathiaga mwaki-inĩ. Ũguo nĩguo ngoretwo ngĩhunjia mĩaka 42 rĩu ndirahunjia ũguo. Ũcio nĩ ũrimũ wa mũthũngũ na gũtwĩkĩra guoya kahinda karaihu mũno nĩgetha twĩke atĩa, twathĩkĩre ũkombo wao. Chege angĩkorwo hihi athire iherero-inĩ angiuga acoke o kuo, tondũ wa kuona rũrĩrĩ rũrĩa arĩrĩirie ũrĩa rwĩkĩte atĩa. Number 1, Chege arathire kĩndũ mwaka wa 1888. Ũhoro wa gĩikaro kĩrĩkũ? Ĩyo nĩ mĩaka igana rĩa kĩndũ mĩaka 30, mĩaka 40, 140 years. O harĩa arĩ akiuga rĩrĩa thingira wa gĩthũngũri ũgakwo, hĩndĩ ĩyo noguo rũrĩrĩ rwitũ na warĩkia gwakwo gũcoke kũrutwo magongona marĩa mekĩte atĩa magĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rũrĩrĩ wa Gĩkũyũ rũkagĩa thayũ na gwĩkindĩrĩka na gũtherema. Mĩaka igana rĩa 40. Ngoria atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa twĩnamo rĩ, tondũ haha nĩ ndĩrona rĩtũkĩre rika rĩu rĩa mheshimiwa na nĩ agweta wega ndaigua ndakenwo na tiga akiuma handũ aikarĩte rĩ,
ona no ngikie kadi ya koroa kakiuria atiriri ithuĩ mheshimiwa ni generation ĩrĩa twagire mawĩra tũgĩthoma wega mũno no rĩrĩa kwatwa kũhingũka tarĩu ũguo rĩ niĩ ndikwenda kuga mĩaka yakwa tondũ nĩnderirwo nĩ cege wa kĩndũ ndikae kũgweta mĩaka ĩ no he handũ mũthĩ ingĩthiĩ nyone kawĩra ndirĩ andũ aya ũrona haha mheshimiwa nĩ andũ arĩa matarĩ mandĩkwo nĩ thirikari kiugo mũrahũthĩrire hustlers aya rĩu nĩo hustlers ngoria atĩrĩrĩ for how long miaka igana rĩa 40 tuhuranaga brother kwa brother sister kwa sister ugakatuka gaku kaigwo hau ukarogwo ni mũrũ wa thoguo gatingĩona nginya mũgũri nĩ mweneke na mheshimiwa nĩtũgũgũtũma thĩinĩ wa Gĩkũyũ gitũ kwa Ruto angekuwa rais arambe. Asanteni sana Mheshimiwa Rose Museo, very briefly, wakati sasa tukomboe. Safari ni ndefu. Asante wapenzi watu wa awamu ya sio. Mwasio yenge waipa. Harambe. Asante, siku ya leo tunatembea. Tushukuru kwa principals wote ambao tumetembea nao. Nyote karibuni Makueni, kwa niaba ya kina mama wote tunawakaribisha. Mimi nasema hivi, anduma kwa nendo mwana ni akikamba ati ni mwisi kanandi no ni anangita uchumi vyo. Imeharibu uchumi ama ijaribu. Mpaka wanaume wetu wameshikwa na stress. Mwe kuona ibetingi tuende inywe. Hello. Nazari siku nisege kusu watia uwa. Nundu ibetisitu nisiginde kwekwa. Nundu atumia ni mandi wa mandambesa. Serikali ni ele kwenu jwa kana kwenu jwa. Enu jwa no. Enu jwa no. Kadi ni mosi Mimi nasema hivi kama mama Makueni kwa wa principals wetu ya kwamba wakati huu tuliona interview ya jana katika JK Live na Jeff Koinange. Tukaona kabisa president akiongea, akaongea kila mtu akawa amekaa amenyamaza. Muliona? Mimi naambia principals tafadhali, hii moment ni ya Kalonzo Musyoka. Hii moment ni ya Kalonzo Musyoka. Kwa sababu nasema hivi ya kwamba nchi hii Kalonzo Musyoka mheshimiwa amejitolea. He has sacrificed for this country kwa miaka mingi. Akiwa hana tamaa na akiwa hataki kusumbuana, akiwa anaweka nchi yetu mbele. This time round I ask you, mnapoenda kukaa chini na kuanza kuwaza na mkisema ni nani, tunawaomba sisi kama kina mama Makueni, jamani, Mungu amezungumza, Kalonzo Musyoka mumpatie kadi, mumpatie nini? Mumpatie tikiti ili akaweze kupambana na Kasongo. Na sisi kama Wakamba tuko nyuma yenu kabisa. Vile Kalonzo anatuambia tufanye, ndivyo tunafanya. Karibuni Makueni, karibuni, tunawapenda sana. Thank you. Thank you Mheshimiwa Kebasu. 1 minute. Asante, asante, asante. Harambe, harambe. Wacha kwanza ni wakaribishe alternative government Makueni. Hapa ndio Ottawa, huyu ndio mheshimiwa wa Mbooni. Hapa kulikuwa kuna mwanga pesa jana usiku na pia asubuhi zimemwagwa. Nasema asante sababu mmekataa. Na hao watu tunawaambia wapende wazipende, Mbooni ni one term. Nataka kusema we uko kadi? We uko kadi? We uko kadi? Mi pia niko kadi. Nilikuwa nimesema sababu tutakuwa tukikutana hapa, watu wa ABC waingie hapa Tawa, wako nyuma ya hicho. Ukiwa uko na kadi, huja transfer, huja register, tafadhali ingia hapa. Sababu hiyo kadi ndio tutatafutia kiongozi wetu His Excellency Kalonzo Musyoka kiti kwa our alternative government. Wakamba tuko pamoja. Mbooni tuko pamoja.
Nasema Mboni ndio choir master, mimi wa one term, wapende wasipende. Harambee! Mboni, we are wired to wiper. Asante sana. Thank you. Because of time, did I hear you say watu wa IBC wako hapa? Tunaweza tukawaona. IBC kuja bwana. Tunakutafutia vile utafanya hiyo kazi. We are serious. This is critical. Kama mko hapa, tunataka tusikie tawaba andikwa ndongilie mwe omonde. Mwe tayari mbaito? Basi Mheshimiwa Robert Mbui, sasa I think you take over. Mheshimiwa mbunge kutoka Roysambu anaitwa Mheshimiwa Mwafrika all the way kutoka Nairobi. Andumaitu mata wako elimu ya dhoke tiwo kana tiwo dakika moja. Mheshimiwa Roysambu. Thank you. Tawa harambee! Harambee! Mimi naitwa Kamanda Mwafrika, mbunge wa Roysambu kule Nairobi County. Hebu mufikiria hivi watu wa Tawa. Ati Kasongo anasemanga ati siku ya uchaguzi ati atamalizia sisi asubuhi na mapema. Ni muongo ama sio muongo? Ni muongo sio muongo? Ashinda Kalonzo na Rigiji na JB Muturi na Matiang'i na sisi wote, anaweza kutushinda kweli? Unajua ile mchezo ya wrestling, uone mtu amepigwa mangumi, amepigwa na mwenzake, anatoa makamasi, anatoa damu na anatishia mwenye kumpiga, anamwambia wewe nitakuonyesha, wewe nitakupiga wewe, na anaendelea kupigwa ngumi. Kasongo wako hapo sasa. Tumesukuma mpaka kwa kona. Na anaendelea kututishia ati sisi atatushinda siku ya uchaguzi. Akisema atatushinda asubuhi na mapema, mimi namwambia hivi, sisi tutakushinda kama jana. Na mimi nawaambia serikali hiyo ya Kenya Kwanza ya kwamba wakati huo sisi tunaenda kuwaramba kama peremende. Warambo wasirambwe. Warambo wasirambwe. Harambee! One time. Mtu wa IBC Bwana Jacob, simama hapo onekane. Wewe ndio umefanya leo tukuje Tawa. Tumpigie makofi Bwana Jacob. Ako tayari kuwapatia kura. Ala siana situ mena miaka 18 na mena kibande osai kura. Hii ndio kaula tuena woman. Thank you Jacob. Na ako hapo. Sasa nitatambua wale wengine wataongea sana. Kuna mheshimiwa atasimama pale aonekane. Tutaanza na mheshimiwa Kemilo kutoka Kaiti. Asante mheshimiwa Kemilo. Tutaongea huko mbele. Tuko na mheshimiwa Susan Kiambeba, huyo mheshimiwa Nzengu, mjumbe wa Mwingi North. Hata huyo ndio mjumbe wangu huyo. Na kuna mama Susan Kiamba, mjumbe wa Makueni. Ndio huyo. Alafu tuko na mheshimiwa Victor Munyaka ambaye anarudi Machakos Town. Mubangoni. Alafu tuko hapo. Huyu ni kijana alikuwa kule Boni West. Kibwezi West. Thank you so much. Alafu tuko na Speaker Mbilo mwenyewe ndio huyo. Alafu tuko pia mheshimiwa Patrick Kingola Makao ako hapo kutoka Mavoko. Na tuko na of course tunakuja kwa MCA Bwana Mumo. Huyo ni kutoka Kitute, kutoka Kitui East. Mheshimiwa Nzambia. Mjumbe wa Kilome. Naona amebeba hata Kimasai vizuri sana. Thank you. I think those are the members of mheshimiwa their leader. Kiongozi wa hiyo timu yote kwa bunge ni mjumbe wa Kadhiane, mheshimiwa Robert Mbui, Nzuku ya General Molinge. Thank you. I think now county assembly nipatie list tena. County assembly members, simameni pale na wataja tu na mnaondoka. Naona my friend Ngobi, anaitwa Savaki. Savaki, ainue mikono. Ametoka. Wako mbali. Deputy Speaker Francis Mulwa. Ako wapi Mulwa? Alafu tuko na majority leader Bwana Kisungi, nilimuona hapa. Ndio huyo. Asante sana majority leader.
Tuko na Mheshimiwa Muso, chairman wa Wiper Patriotic Front Makueni. Mheshimiwa Muso nilimuona amesonga mbele. Tuko na Mheshimiwa Ben Eriki Mbitine. Ndio huyo. Mjumbe wa Mbitine. Mheshimiwa Eric Katumo Dhange. Mheshimiwa Kimongo Mabendene. Ako wapi? Ndio huyo. Mheshimiwa Musau Nguu Masumba. Mheshimiwa Mulamba Boni. Ndio huyo. Kirima Thai. Muthegi. Njĩtagwo Munyori wa Kinyenje wa Muhuri wa Goshi Mushiri. Guka aumite Kandara nĩ tondũ wa rũciaro rũu rwa Chege wa Kĩbirũ mĩena ya Thika. Ndĩ mũthuri Mũmbũi Ikane Mwaki nĩ wa Kagondo hakuhĩ na Gathondeki, chairman wa Nairobi Mũgwe nĩ mũrata wakwa. Ndĩ gũkũ nĩ tondũ tũraria ũhoro wa rũrĩrĩ. Tanamba kũgweta ũrĩa kwenda kũgweta, Gathang'i nĩ wanyu nĩ tondũ agĩciarirwo ona haha, nĩ mũmũĩ, nĩ father wa Roman Catholic. No ũyũ nĩ akĩrĩtie nĩ tondũ no father wa ciana 3 nĩ 4 kana 3. Mũtige speed ĩyo. No ngĩona mũndũ ũrakĩra maita maingĩ irĩ tikuga nĩarĩte wega, ena kanyamũ. Rĩu mbere itanamba kũmwĩta ageithanie tondũ nĩ akĩmũgeithĩtie maita maingĩ mũno, njuge nĩ wega mũno mheshimiwa. You are my hero. I envy. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ wa media. Na rĩrĩa arathaka siasa ciake against the grain, nĩ tũũra gwekaga atĩa? Na nĩ atarire niĩ ndikwenda gweka maũndũ maingĩ. No nĩ gũcoka gwetha kanini. Niĩ background yakwa ndĩ theologian. Father athomire Rome. Na niĩ thomeire ngathomera America, ngathomera South Africa theology, ngamĩiga thĩ ĩkanogia. Bible ngathoma maita 42 na ngahunjia mĩaka 42. Ũguo ana amwe anyu ngĩambia kũhunjia mũtiarĩ kĩ. Ũguo ngĩaria haha rĩ, ciugo icungo na twĩna mũmerekia haha, na nĩ mahotaga kũhũka mahũri kana mohoro hĩndĩ ya Moi. Moi atondũiraga no Gathoni wa Mũcomba ũkakauga atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩ eka atĩa? Nĩ tondũ nĩ mwamĩamũkagĩra kana mũtiamĩamũkagĩra. Father ũkũgeithia andũ nĩgetha njuge maũndũ merĩ matatũ, nĩgetha ũkorwo mheshimiwa ena mũcemanio na nĩ njũĩ naguo akĩhote gũkorwo agĩka atĩ. Rũrĩrĩ rwitũ thai, wendani thai, ũrũmwe thai. Otoguo mwaigua nĩ father wa igũrũ kana father Gathang'i wa Waigũrũ, we mũthuri wetagwo Gathang'i wa Kĩrũkũ harĩa Ikino, ũcio arĩ guka na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa area ĩno itũ ya Kiambu. Na Gathang'i wa Waigũrũ nĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Ngecũ, guo andũ nĩ njũĩ gũkũ mbarĩ ya Ngecũ nĩ aingĩ a ngarĩ na kuma hake iria. Na otoguo mwakĩigua nĩ atĩ nĩ thiĩte through rũgendo rũnene, ngathomithio,
nĩ Mũroma, no njugaga Mũroma andwarĩte kũu nĩgetha athiĩ ahe thiri, nĩgetha ndarĩkia gũthoma njuke ndehere andũ aitũ thiri cia maũndũ marĩa ekire. Tondũ ta rĩu nĩ ngũririkana he igongona twarĩ narĩo na kũrĩa Rari rĩa kũhorohia ũhoro wa mau na ngati, na rĩakĩrĩ rĩega, no he handũ ngwĩciria rĩtakinyanĩire, tondũ arĩa matũtigithũkanirie magĩtũra amwe mau na amwe ngati na iti mũthũngũ. Koguo nĩ thengio mũno, ngwenda gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo njuge atĩ rĩu ihinda nĩ rĩkinyu, twĩrũgamie tuthikĩrĩrie andũ arĩa twĩnao. Rĩu thaa ici tũtigũthikĩrĩria athũngũ arĩa maimakĩra, na turonire nginya mbara iria cirathiĩ na mbere kũrĩa Amerika na Iran, reke mandirũ na mbara cia ithuĩ. Twagĩa na mũtongoria ta ũyũ mheshimiwa agoka na aratũrehera maũndũ mega nĩgetha twĩkũrie, na mũno mũno makĩria niĩ ndakena ona hĩndĩ tũraragia tondũ andũ aingĩ haha nĩ moĩ ũhoro wa Bible, turona nĩ Esther wa gũka gũkũra area itũ, gũkũra rũrĩrĩ na gũkũra bũrũri witũ. Athuri thayũ. Ngai mũthuri nĩ wega mũno. Ira kwĩ mathaa ma thaa thita hau ũguo kana thaa ithano, ndirikana wega thaa thita, ndĩ Naikuru na ndĩrahorirwo thimũ nĩ andũ erĩ. Wa mbere ararĩ baba wa igũrũ, aranjĩra ũndũ ũrĩa ũbangĩte wa gĩthũngũri, tondũ ndĩraũbangĩte, tiga kũiga rĩngĩ ũka rũciũ, nĩ tondũ nĩ twaria na mheshimiwa Dr. Gathoni wa Mũcomba na nĩ twakũgweta we chief cia, na nĩ ndahe namba yaku mheshimiwa, nĩ gũkũhũrĩra, na nĩ arahũrire thima na arakĩndarĩria na aranjĩra ndĩna mũcemanio na no nyende kũngĩhotekeka ũhe gĩtĩo tu ũke ũgeithie athuri acio. Ũguo njũkire gũkũ nĩ tondũ wa itĩo cia mũteti njamba ya rũrĩrĩ ĩra shine thĩinĩ wa kĩrĩma. Ngwenda kũgweta maũndũ merĩ matatũ, tondũ wĩra wa chief cia nĩ kũrehe ũrũmwe, wendani na thayũ na maendeleo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Angĩkorwo hena rũrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, tiga mbara ĩyo mũraigua ĩrarũo kũrĩa Iraki na Irani na Amerika na Israel, angĩkorwo hena andũ thĩinĩ wa thĩ mahũranĩte mbara cia gũtihania, cia rũmena, cia ũtunyani, cia ũragani, nĩ Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ na makĩria gũkũ Kiambu. Ngeyũria atĩrĩrĩ, Chege wa Kĩbirũ ndungata ya Ngai angĩũkĩra, na nĩ njũĩ nĩ akinyĩte gĩkĩro gĩkĩ rĩ, one rũrĩrĩ ũrĩa rũhana rĩ, ndĩreciria atĩrĩrĩ, andũ a kanitha mugaga kũrĩ andũ mathiaga mwaki-inĩ. Ũguo nĩguo ngoretwo ngĩhunjia mĩaka 42 rĩu ndirahunjia ũguo. Ũcio nĩ ũrimũ wa mũthũngũ, na gũtwĩkĩra guoya kahinda karaihu mũno nĩgetha twĩke atĩa, twathĩkĩre ũkombo wao. Chege angĩkorwo hihi athire iherero-inĩ, angiuga acoke o kuo, tondũ wa kuona rũrĩrĩ rũrĩa arĩrĩirie ũrĩa rwĩkĩte atĩa. Number 1, Chege arathire kĩndũ mwaka wa 1888. Ũhoro wa gĩkĩro kĩrĩkũ? Ĩyo nĩ mĩaka igana rĩa kĩndũ mĩaka 30, mĩaka 40, 140 years. O harĩa arĩ akiuga rĩrĩa thingira wa gĩthũngũri ũgakwo, hĩndĩ ĩyo noguo
rore rwito na warikia gwako gucoke kurutwo magongona maria mekite atia magiriire hindi o niguo rurire wa Gikuyu rukagia thayo na guikindirika na gutherema miaka igana ria 40 ngoria atiriri mathina maria twina muri tondu hani ndirona ritukire rikaru ria mweshimiwa na ni agweta wega ndaigua ndake nona tiga akiuma handu ikarite ona no ngikia kandi ya koroa kakiuria atiriri ithui mweshimiwa ni generation ira twagire mawira tugithoma wega muno no riria kwa tukuhimbuka taruo uguo ri ni ndipenda kuga miaka yakwa tondu nderirwo ni cege wa kindu ndikae kugweta miaka ri no ya andu muthe ngithi nyone kawira ndiri andu aya urona mweshimiwa ni andu aria matari mandikwo ni thirikari kigo marahuthirie hasaras ari unio hasaras ngoria atiriri for how long miaka igana ria 40 tuhuranaga brother kwa brother sister kwa sister ugakatukaga kaigwa hau ukaragwo ni muru wa thoguo gatingiona nginya muguri ni mweneki na mweshimiwa ndo gutuma thiini wa Gikuyu gitu